kuona atĩ tũrĩ ciana o ta ũguo egũciĩta, nĩ andũ me mwĩrĩ na thakame. Jesũ we mwene nĩ agaire o mũndũ wao agĩkĩhana o tao. Ekire ũguo nĩgetha ahũthĩre gĩkuũ gĩake nĩguo anange ngoma ĩrĩa nyene hinya wa gĩkuũ. Ũrĩa ũkũhotana nĩngamwĩtĩkĩria aikare hamwe naniĩ gĩtĩ-inĩ gĩakwa kĩa ũnene, o ta ũrĩa onaniĩ ndahotanire na ngĩikara hamwe na awa gĩtĩ-inĩ gĩake kĩa ũnene. Ũrĩa wĩna matũ nĩakĩigue ũrĩa Roho arera makanitha. Amu Ngai ũcio nowe Ngai witũ tene na tene, nĩwe ũrĩtũtongoragia wĩ mwĩhokeku nginya o gũkua, na nĩngakũhe thũmbĩ ya muoyo. Rĩrĩa atheru makaingĩra, rĩrĩa atheru makaingĩra, Ngai nĩ mwena macokeria muoyo hamwe na Jesu Kristo. Rekei ithuothe tũnyitanĩre kũhoyanĩria ũrĩa Mwathani Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we nĩwĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ cia gũtũigana na ũtwere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no kuonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Rĩa ikinũ gũkũ nĩ kũndũ kwega, nĩ kũndũ Mwathani aceraga mũno, na koguo arĩa mumĩte ũrĩa mwena ũrĩa ũngĩ wa Nairobi, Kareni, arĩa hothe mumire, rĩu mũigue atĩ mwĩrĩangi tũgeni thĩinĩ wa itũra rĩrĩ, tũgĩthiĩ na mbere na service ĩno, mũigue atĩ mwĩ handũ harĩa hagĩrĩire. Na gĩtĩo kĩnene mũno, niĩ nĩ nyendete kũiga maũndũ ũrĩa magĩrĩirwo nĩ kũigwo. Arĩa agũtĩo nĩ nyendaga kũmatĩithia, na arĩa akũinĩrwo nĩ nyendaga makĩinĩrwo. Nguũria na gĩtĩo kĩnene mũno atungatĩri aitũ othe, ndĩramona bana wa rũĩ, ndĩramona kũu mũikarĩte rĩu kũu SHA, ũkai atungatĩri aitũ othe nginya PCA, ũkai mũikarĩte inĩ ici ci haha. Christopher Kijuna wa Akuru, na nĩ ngũthoma rũgano, mũthuri ũyũ nĩ baba, na nĩ niĩ ngũthoma rũgano rwake na Gĩkũyũ, ũrĩa akoretwo na njĩra nguhĩ. Ũrĩa akoretwo na njĩra nguhĩ thĩinĩ wa ũtũũro wake gũkũ thĩ. Tũthome rũgano rwa mũtigairĩ Moses Mũirũ Mũturi gũciarwo. Mũtigairĩ Moses Mũirũ Mũturi aciarirwo mwaka-inĩ wa 1928 nĩ aciari ake Gatigairĩ Mũturi Mũirũ na Mwendwa-Nĩirĩ Mwara Mũturi, mwana wa kerĩ itũũra-inĩ rĩa Karabaĩ, Ikindu Sub-Location, Gĩthũngũri Sub-County, Kiambu County. Maciarĩtwo marĩ ciana 5, anake 3 na airĩtu 2,
na nĩo Mwendwa-Nĩirĩ Gathoni, Mũtigairĩ Mwaũra, Mwendwa-Nĩirĩ Wangari na Mũtigairĩ Kĩrumba. Ũnyinyi wake nĩ arutaga wĩra wa kũrĩithia mahiũ ma ithe o ta ũrĩa warĩ mũtugo wa ciana matukũ macio. Gĩthomo: akinyia mĩaka ya gũthiĩ cukuru nĩ ambĩrĩirie gĩthomo gĩake kĩa marũa cukuru-inĩ wa CMS Gathanjĩ mwaka-inĩ wa 1938 na mwaka-inĩ wa 1939 nĩ acenjirie cukuru na agĩthiĩ cukuru wa Gatuya Primary ũrĩa matukũ maya nĩguo wĩtagwo Gathaithi Primary School. Kũrĩ mwaka wa 1942 nĩ ekire kĩgeranio kĩa preliminary na akĩhĩtũka. Na kũrĩ mwaka-inĩ wa 1944 nĩ athire cukuru wa Kenya Teachers College Gĩthũngũri kũrĩa athomeire ũrutani na akĩrĩkia mathomo macio mwaka-inĩ wa 1947. Kũrua: Mũtigairĩ nĩ aruire mwaka-inĩ wa 1946. Wĩra: kũrĩ mwaka-inĩ wa 1948 nĩ athire Tanganyika kũrĩa aingĩrire cukuru wa Post Office Training School na mahinda macio Post Office yarĩ rungu rwa East Africa Community College. Thutha ũcio nĩ oimire Tanganyika na agĩcoka gũkũ Kenya kũrĩa ambĩrĩirie gũthomithia na agĩthomithia kahinda ka mĩaka 2. Hĩndĩ ĩrĩa watho wa wĩhũga wambĩrĩirie agĩtiga gũthomithia. Thutha wa macukuru kũhingwo nĩ thirikari mwaka-inĩ wa 1953 nĩ athire Nairobi na akĩandĩkwo wĩra kambuni-inĩ ya Nome Jeb East Africa kũrĩa arutaga wĩra wa telephone operator na akĩruta wĩra ũcio nginya mũico wa mwaka ũcio wa 1953. Thutha ũcio nĩ acokire akĩandĩkwo Barclays Road Service Station arĩ supervisor kũrĩa arutire wĩra ũcio nginya mwaka-inĩ wa 1955. Mwaka-inĩ ũcio warũmĩrĩire wa mwaka wa 1956 nĩ andĩkirwo wĩra nĩ Nairobi City Council Fire Brigade kũrĩa arutaga wĩra wa Fire Hydrant Inspector. Nĩ ambatirio ngathĩ mwaka-inĩ wa 1974 to Senior Fire Hydrant Inspector. Nĩ athire na mbere na wĩra ũcio nginya akĩhaicio ngathĩ na agĩtuĩka Station Officer mwaka-inĩ wa 1976. Arutire wĩra ũcio nginya hĩndĩ ĩrĩa aheirwo ritaya mwaka-inĩ wa 1988. Thutha wa kũritaya nĩ acokire gwake mũciĩ na akĩambĩrĩria wa kũrĩma na kũrĩithia nginyagia kũhurũka gwake. Kĩhiko: Mũtigairĩ Moses Mũirũ Mũturi nĩ mendanire na mwendwa wake Hannah Waithera Mũirũ na makĩhikania mweri 5 wa kenda mwaka wa 1975 kũringana na ũndũire wa Ũgĩkũyũ. Nĩ matanahĩirwo na mwana wao wa mbere nĩwe Florence Wanjiru. Thutha ũcio nĩ matanahĩirwo na ciana ingĩ nĩcio ici: Caroline Nyambura, Catherine Wangari, Rachel Muthoni, Mũturi wa Mũirũ wa Inooro FM, Mwendwa-Nĩirĩ Patrick Maina na Walter Mwaũra. Kanitha: Mũtigairĩ nĩ erirĩirie ũhoro wa Ngai na agĩthiĩ kanitha wa Independent na akĩbatithio mweri 25 Dithemba mwaka wa 1986. Thutha ũcio agĩthamĩra kanitha-inĩ wa ACK St Paul's Kamondo Parish na akĩigĩrĩrwo moko nĩ Bishop Right Reverend Canon Charles Mũturi. Nĩ marathimĩirwo kĩhiko kĩao mweri 6 mwaka wa 2001. Arahurũkire mũrũmu na full member wa Kama kanitha-inĩ ũcio. Ngoga yake: Mũtigairĩ nĩ ararĩ mwendia andũ mũno, mũhoreri na mũtana mũno. Ndwari: Mũtigairĩ nĩ atũrĩte na ũgima mwega wa mwĩrĩ nginya mwaka-inĩ wa 2024 rĩrĩa ambĩrĩirie gũthĩnio nĩ mwĩrĩ. Nĩ ararigitagwo thibitarĩ wa St Peter and Ann kwa Dr. Kĩnuthia Njenga. Kũrĩ mweri 1/6 mwaka ũyũ tũrĩ wa 2025 nĩ ehirwo nĩ mwĩrĩ na akĩguthũkio thibitarĩ kũrĩa arahurũkirwo nĩ Mwathani thaa 11 cia hwaĩ-inĩ agĩtangĩrwo athirũkĩirio nĩ andũ a bamĩrĩ yake. Arahurũkire ena ũkũrũ wa mĩaka 97 nĩyo 97 years. Nĩ atiga mũtumia wake, ciana ciake na ciana cia ciana ciake. Nĩ Mwathani waheanire Moses Mũirũ Mũturi na nowe wacokera
rĩtwa rĩake rĩrogocwo. Amen.